Yes. We turi gwitikia wekate woka. But on the other hand, ni maretuma muno. Niguo. Ni urakora as much as I understand their frustration urakora ati akro hitarege mawira university ni magire funding ya university uraigwa ru nire hire thina naki. But adwa ni maretikira atiriri titeitho wabuire twathomire mass communication and journalism and public relations. Yes. Atiriwe togiagire wira ta guku kwa inoro ruithio na maira ndio ngiraturo gutaku but to them ugakora mwa mutu arathomera aviation athomera business BA but onaga wira ucio they are not worried. Yes. Ni andu maretikira kuma ni eguthi gikombo eguo ciake ndie ni eguthi hau hange ambirie gwika IT business ciake na athereme. That one I like about them. The only space magai atmateithie tumatige kuhuthika uru ni politicians. That is it. Na totu nyoba mainare taturia tiriri. How do we cope? Idho ta sisters anene na brothers anene ya Gen Z. Akoroti uguo ashari a Gen Z. How do we live with them? How do we go ba gukwira aboi? Ndona ni ukuda contribute dina bere. Ciana cia Gen Z they are practical. Very. They are practical. Matuko me theory. Ndugufata gutinda ukimera ehe aga ru seva gagirida no jikugeitha no nigetha gokagura acha. They are very practical na nikiona kaigire ora makora thimu-ini arenda kuika maundu maria okay da transact mbeca cigana da thukuma mbeca cigana no ngiri cia ringi marathomithia Gen Z ni marakwira ndathia kirathi gia theory no practical ni ndatiraga tondu arenda maundu maria ndenda gutinda ukimutaria ndaikara o ni ngaika aenda thaa ici tanjira uria ngwika tuturaga tiri unajua mimi sisi napenda vitu zinaiva mimi nataka vitu zinaiva wewe so sisi uko na hiyo doa mauna na kama unanipea uniambie sasa sisi usiniambia tunampigia nikienda wewe sema saa hizi tumalizane leo ngamenya yes huyo ni oruga na gwetia tareo manogeire ni tondu ciana cikaga atiriri cinginagia muno ni madira na kindu gitagwo numbers ni athie gikomba agura nguo endia cigana yes ndegutinda ikwira atia gasto kwandika njige cigana acha arathio ko ni nguo icio ri areka kindu gitagwo online kiria marketing where aiga ndakona nguo na imwe athia akahura mbica agekira kiri-ini giake profile yake akendia ndafata gutinda atie na nduka iyo nene arabatara maundu marathie akamenya mutheredia nguo ithano Digutinda ndathi hare hawa mboi nduka-ini ndoya nguo ndendia ndona mbeca na niho ciari marora no na ciana online is the way to go nikio ciana ici ri ni ciratuonio guo atiriri maundu maingi ono ngirora makomunicate na thimu mujenzi ni kaba muime indo iria ingi ciothe no thimu ikorwo ina mwaki na ina bundles in fact barere ungimuhura nene muno ni recorda ina bundles na thimu ikorwo ina mwaki wifi password icio ru on matikio yo uria meguciona na bundles ni uria guciona ru hau ni uturonerwo na aciari tondu muciari anakiona kange tari uguta mwana aona agitinda thimu-ini aona tari scroll thimu-ini no ringi mwana ucio ni wira araruta ringi mwana ucio ni guthoma arathoma kana ni kwendia rendia tondu na aciari ri ndenda maume na kuria twari tene na kuria gwitu gwetagwo Kangui na kuria twari Kangui tuke thaa ici matuku maya makiriu niki tondu matuku mau ma hau kabere ri tuwe no nginya gure ngonia ya mutu uige nyumba no ru thaa ici ri maundu macio matireho maundu macio marabatara we nduka yaku gakone ya online uretia ndenda undehere mutukiru emwe ndurabata gutinda ukiga anga mitu igana nyumba ru hau ni waceri mataranyita atiriri ciana ici wacio na hingo cio cio online ri niki cireka tondu maundu maingi mao kuringana technology hari kinyite ri mareka maundu ma online tutiri kuria twari miaka ya 80s na 70s ni tumite ku na thino ne ndona twina guo ri ni kuria ithu twarerirwo twitaciari ri twenda kuria ciana itu uria twarerirwo tutira marehe to the modern society. That's a good one tutira marehe to the modern society tumenya atiriri uria twarerirwo ri na kuria twareragwo ri tiguo kwari nguo iria twekagira ri uragithii ukagura nguo amugurira agakwira iko sawa lakini hiyo si class yangu wewe ngora si test yangu hiyo ndakamikira runa wewe ta muciari ni kona aca nikio urabatara mwana utaikara na kethi ciana cikiria cingenagia ni undu umwe tu ni madaa kindu mugikara thi na mwariririe no aciari nao meraci ta muciari mwira atiriri mwikira thi nake ri tiga kwenda ko impose uri urenda kwi mwana ucio ena meciria make igarai muiguithani arakwira nie ndenda tukure metha
akwira metha ni ndi yake na tare ya bata tugure sturu tukamikaragira na gatuika metha riu the way the reason ukora ore ara reason mwana ucio ri ciana cia kiriu no amenya ni thaici ni modern ndarabatara kugura V8 ikarage hauja. By the way, ukoraga ara muthenya uri arabatara V8 ri no gwitia eretie kahaya agathi kuri arenda guthi arabatara ka BNB kiroko no gukira arokira gasi iho tatinda kianga kinoga gasi ni thirire he urio uramenya gasi yagiru kuroi hau arakamenya ni nguo cia kuhura ni nditinda nginoga ni nguo he mundu uri hura riu marenda maundu macio mariri matitiria kihura nguo titinda hau atianga kimenya ngairie ni thirire ni ndathi Mombasa ndathi for 1 week athio BNB auge ndiraikara nduko ithano maundu mothe makorwo me hau akiuma hau aroka Nairobi no this generation ona matienda nyumba ati ya gukombora arathi arihagwo mbeca iria arihagwo kamenya BNB ri ndathie ndaria na ucio ri ekundihia this match ndautinda ikombora nyumba ati matindane makiorania anga mwisho wa mweri agora ndeha mbeca igana no akamenya akoya nyumba ngaikara nduko ciake ciathiraga thama. Parenting is not easy. True. Ketwarie ma. So na responsibilities icio nikio marashimena na makoma matirenda marriage tuigwa muga metigirite ati ucuru muhiu na marriage na getting pregnant maundu macio ri ni riri ni kuringana haria marakorire maundu makinyite riu ni maretigira maundu macio ma tuge ni responsibility matira maundu macio maratir makimacommit. Turathite thibitari maina kengwega story turathite riu na my brother second born na mwana akwa ndio niki turerwo ni ndagitari twike rurera brother atiriri kabla niende pale hivyo kwa reception kusign soon peleke mtu hivyo arajira na yesi stay tushina ukinijokia hizi story za mtu wako jisot yani Ramuria Teresi at least ungefa usomela mtoto wangu ndio ukipata hako ita arajira by the stay hizi kazi zako itujwe kaka atiriri ringi ni watigirwo kawira no nduri aria no ruya makwira in black and white nie urajira ri nie ndireka nie ndigwika no amwira ati ndakathie wira ati nigetha atinda ati anga na the brothers and the sisters akira madhe unajua hii kazi jo hii siwezani si unajua hii ni kazi yako chukua nini ya hizi mimi naenda boka boka niki wira mukona ni murora no tolo akwira riu weri wewe ifanga na ira wako na ndina wakwa niki kigira igure una mock ndamuria kumoku ni kusema una kamba I didn't know nitha icio na magikejuka ite kumenya undu nduko ici ni maragia ungia kuingira tu thio yao ri nimegukorwo makiari horo waku wi hau no kona magitheka ukari nikia maratheka no enwe marau we kanya ndaigura ndero atiri unajua sister kwa kama theni old school na hau ni ugathina karia karokira ndramira atiriri so hata mtu akitaka do acha ni kwa old school ndigatuike jenzi ri murenda ona wakinyare kwenda kanyamu acha ni kwa old school no moka na mbeca ri ni makona ihenya hau ni makoragwo na ndugaci no amwira uria wamwira ru hau niho nyonaga aciari moranagirwo na ciana no ithui ni ungiendwo ni muciari kanyamu kau urenda ri ningakunengera Saturday aya moyo wamira Saturday ni Saturday no Saturday ni gakuhura thimu thaa imwe uraugire tukunana thaa cigana kana njuke thaa cigana ndoi ati anga ara oi ukimwira Saturday ni wamenyaga ciho ungima keep promise now ungimera ni ndireka kaundu they keep account mandikaga handu hakiri-ini ciao tuona tugathie Mombasa Saturday mweri 5 leke ngwire mweri 5 yakinya Saturday riu yoko wamwiraga nigetha muheni mutige na story yo agakorwo hau riu augire ndugite tugathie rucio no mutirarie nginya Friday yoko murathi Saturday hau Saturday kiroko turathie thaa cigana we yoko no arigarirwo ati kumuheni uramuhenia nduroni ona ni murwana onao tondu wamwira kaundu ka mbere ukuhuna tari ukumuhenia akona kugwe ni uramenyera kuhenagia good riu makamenya kugwe kacira kau uragera ri riu nikio mukambia kurano na hau niho maina tuguka thiini wa gicunji gia kero twire atiriri tukumonia ati kindu nikinogagirwo because that's one weakness notite now ndakwira twina umwe muci tukumonia ati kindu nikinogagirwo you know ona mugithina kina mwana thibitari ruragerie kumunia practicality ariri nona
Imagine ona goko no kurutagwo copy kana ni kurutagwo na kanya, you know, you're trying to kumuonia haya tarora ni kuri responsibility tarora mwana gwikira nguo no muhaka turute wira tarora, you know, so indo ici maretia tare ni lazima. Yeah. And as much as nitoro understand fine thirikari ni yamera mukirikio university ni hari uria tugwika mukirikio ni tugukorwo tucenjetie module ya wira taro thirikari no I'll be very honest with you tondu ni hakinyite handu ti hakwihitha kwariria President Ruto kana ati UDA and the ruling government Kenya Kwanza promises iria maheanaga cia bottom up na hustler fund and whatever ici nicio mwereire Gen Z aya na mukemera maumire tondu mwarike ni mukamahe hustler fund mambie biashara kamuira moneke wira university ni mugathondeka mirihire ya help ikorwo ni raithi mathomage matekugio ni mundu makambia kuri hamiki and all that, yani promises icio nyingi mwamerira ri citirahinga na ni mareyonera na makona aciari magika ati. So how do we teach these people to be responsible and also na ithuĩ ta ũrĩa thirikari no ikite na nikio rona makiumĩra bara mategwĩtigĩra ri tutie kumahe false hope tungĩmera ati ndikũhota kindu kiu wetie Saturday toguo Maina wauga no ni ngũkũhe with time kana oro nawe ukaguonie kuria thamaki itegagwo witegere rucio. How do we do that with this generation? Tatu he experience ya kumuthe ngucira ni kwaraniria tukwaraniria wina Gen Z mucie experience yaku, you know, mental health maundu mao mamekea maundu matirenda guthie thibitari. That's another thing. Magithie thibitari marenda ndagitari amarigite uria o marenda ti uria ndagitari kumera ni uria monire thiini wa Google. Experience yaku ni riko 22488 no tukinyira thiini wa Instagram, TikTok oro ndumwe na X ciothe ni gutukinyira tucemaniro uri ugicujini gia keri. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Jarubeta. Oyo. Umete kuwethi mati yoguo. Thegio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarekanira. Na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me. Tucerere ofisi-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wamenyerelea muoyo na dwalira farithi
wathi njera mwana waku akarerwo no You is always broken. Guti ndukoragwo na mbia. Kuhumbura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotionally no twekaga drain. Tabarani ya amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakuja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na ni kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Nitwashokereria twina Joseph Maina, he's a counselor kana ni child psychologist, ni counselor ni akete counseling and psychology na muno makiri akorwo ati utaramu wake ni hari uhoro wigi juvenile counseling kana uhoro wigi ciana na uririkane juvenile ria matakiritie kuma ki hari ugu miaka 21 gukuringana na mafururi na guku gwitu ni 18 but even though ni nyonaga ukihotana nginya na ciana ni no guhe bracket nginya 40 goikuruka na 45 goikuruka even midlife crisis ndona ndio ramhotana nao tugaga atiriri maundu maingi wonaga ciana nginya turi andu agima tugika ri ni maundu maragire kuhandwo wega hindi ya mundu ari munini nikiona ru kihandwo uhoro wa ciana ri wothe kuona mundu oneka behavior riu ai mundu ararogaroga niki no warora wega ri nikio tota kuhandwo nginya miaka yo yothe to nikoraga ringi ni kaundu kagire gathina mwana akirero e munini ya nikio ukoraga ru ni turahota kuhandwo nginya andu acio kurakuru tukamenya na tukomateithia nigetha mahote to go back to their njira ya hau kabere. Tugicoka hari Gen Z muroreri ni tondu ni turariria na parenting yo tukumeka atia tukuhota atia kuma understand nigetha tuikaranie nao nigetha riri ngoro citu aciaritwo ni irahingika ri itige kuhingika he muthuri uranjarire njira ri wa mburi na niguo ni ndithukumire no nowe mwanake gukuri indo ici ngutigira u you know haya aranjuria kiuria giake niki gitumite responsibility cicoke hari inyuĩ iritu you know urakora maundu maria nake mabatie gututeithia gwika ri inyuĩ iritu ni nyumureka what is happening ndinahota kumucokeria Maina maybe I can throw that to you gomba kugondo umwe aciari ri ndienda kublame aciari no he andu ingi aciari tuiguithanie nao aciari he undu wakinyire wa riri ndienda mwana wako akorwo eng'ania na ndirenda eke undu fulani akarora Wambui akagwa nyendaga okwetagwo Wanjiru ndenda utuke ta Wambui amuturi amurora na ageka mwira ehe ni ndadi ni nyenda guthie gwika undu fulani kana akamwira ni ndenda wike thire utuke ndagitari tondu ringi ni arora mwana wake no nake mwana ri ni aramenya strength ciake ni ciana cia nduku ici ni ciemenyire ni aramenya ni undu ucio uranjira njike ndingihota na ni ho aciari maroranirwo na ciana ugakora mwana ucio athia thoma kana athie thukuru thomaga tondu simina nasomeanga dadi no tondenda gukurakaria no ru he andu hakinyite mwana ucio ndareka ucio nigetha gukenia egutiga naguo na ru aciari ri marorana tari kwaga gitio ti undu uria uragukenia we ni uria uramukenia aba kurora nie ni ndirakenia ndu ndireka forget matikona mavalita ka feelings ciao matikona na shughuli na feelings ciaku wewe muciari kana we guardian nie ndakenia ni undu ndireka ni uko mutirakena ni urangenia na ho ni uru mareka ati gakora oko ni mwana wa muiritu arenda gutuika ringi arenda gutuika therapist ka masu rumu muciari na kero na wiro ucio ndogiro ni kuruta wiro ucio ti mwega no ru mwana ucio ni akirigura ngenia baba rumu koranwo gakora atiriri ni uramwita muci akwira ni nguka nikio na ciana ta cirona cirahenania tondu ni muranirwo uria amwirire keri akona ru we guthie gutinda ukijera wanjiriria nganjike wira wa nduke ngahingure biacara ningithie ngiruta wira ongeru mukoranwo tondu ndenda mukinye hau ringi munegenia ri no ciana icio wa munegenia akwira ai mam mi iyo kerere yako
Mimi najitoa. Mimi spendi. The Dr. Lucy Mutara oratwira gati riu ni kana gake. Me I don't like noise. I don't like noise. Hindi orakura I don't like noise re no yo rigirira irio metha-ini, you know. No rathi gwethera. Yes. You know me when you start shouting I'm not there. I don't like noise. Egutiga hau. Egutiga hau kiaririe tondu wa riri. Ndakwira ni kiria ti kiria ti kira gukenia muciari. We ni ni kirangeni ndiratinda hau ngikuthikiria unegenia ati ngona mental illness. Ni moyo ginya maundu ma mental illness. Ndegwikara hau ati umunegenie. Mamu unanipea stress. Okay. Daddy hiyo kelele yako Z. Yani they accepting reality. Can we say that? Yes. Ni acceptance. Matina riri na gutinda make nona uria wona kaundu ati ndukwenda gukauga. Ni arakwira na kwihingira nyumba thiku ija. Riu arakwira ma nikiona ciana ici ri mati heartbreak ni kuga atia. Heartbreak ya kuga atia arakora ni maratiganira mimi niko sawa na rucio sawa na agathi na mbere no akora hingo itu ri heartbreak ni muno ikira nduku ithatu nyumba nginya kiona ni ngetikirwo ni ungi ithatu kana miaka ona turi twahonia no ni undu wa riri ni haria makinyire makona matiuna kondu munene. And surprisingly kaundu kage maina karamakia ni riri do you know they are very active in church eno igutire generation yukirite kanitha teno. Yes. O tukimamenaga ati anga ni maumira street anga matira tuthikiriria go to churches kanitha cirarano ni atha icigutire andu active ta Gen Z kanitha ni na haria thoma kanitha ri haria GCC Kaha West ri kura Gen Z ni waingi no kura they are very active ona gwakati kiuna Parklands it's makinyaga tene ugakora atiri ni nginya main the instrument ni moyo gucibanga ni maundu macio mothe ni moyo wathi ugakora atiri na ti undu rama force uria adecide areka kiria mangenagiria awika na ngoro yothe ndawikaga ati nigeka ruciu no akoraga hotha hau fiu oko ni kanitha rathie Sunday ni akwira ndathie kanitha from 10 to 1 ono gitindo kimuhurira thimu na hindi cio ndumukora na thimu no umenye muranagirwo kindu gitagwo time muranagirwo kindu gitagwo time number 5 time wamwira turaingira thaa emwe tume thaa igiri riu no nginya thaigire korwo rikitie ndetinda atia kienda auma na kaundu kangi gwika mathaa macio auma na kaundu kangi gubangite nikio marorano na ndirona riu taru nginya kanitha ri things are becoming so practical by the ciana ici nginya kanitha marenda ni akwiraga ma oko ni andu ni taru praise and worship ni muthauti yakwa ndikeina muno ni ndatinda agikuhitha we wambo hiyo sauti yako zi we ndatinda agikuhenia ati anga ihi nigetha no me thino no era go nigetha to encourage you ati nigetha you keep on moving hiyo sidhani we sidhani hauko sister hiyo silini yako tafuta lini yako hiyo silini yako yes wewe lini yako ni kakelele sister we kabla hujateta vitu azilainiki na nikio ndauga haria mathie ri uria makora ri taru mangicokanio handu ri uria makorwo ni kanitha ri tageria ku understand ruga yao wega but tukumariria ate tondu riri maina witu ni marakura na tondu marakura ri riu ndeige ta wambu na korwo mwana akwa ndakinyite Gen Z but rekedete ndeige maguru-ini ma muciari atiriri and also ndeige maguru-ini as a big sister ndakura ndina brother last born witu ni Gen Z so okay niguo utuhete point ithathatu so far very critical parenting styles tucenjie turirikane tiriria twari 70s and 80s and 90s tucoke tuma understand ni watwira tucoke ninge talking approach uria turamariria tumenye riu approach ni cenje tiere ya gukuma ni ni guka you know tigwatwira haya acceptance andu ni makinyete handu magetikira atiriri fadhili pass sasa si maisha iendelee no kona nimetikira na ihenya na makahota ku move on titaithwi ureta korwo a stress generation na ne ando auga ma type keepers na washoka atwira they are very patient and still they can be non-patient very true na washoka atwira atiriri they are time oriented like akorwo ni mathaa maya mwerana niguo ni uguo no riu maina itu ri ciana ici ni iraneneha niguo ona korwo ni marauga ni metigirite pregnancy ri kana ni maretigira kuhikania ri that means tugithithiaga generation ni kunyihanyiha population very true aya no riri mundu muoyo oneika kana ni ahikanirie kana ni agire ciana kana ndagire we mwene ni aribatara kuria no tutigike moni ati ni ukaumira street ni ati ugakirayo ati ukareherio irio nyumba
there'll be a different government na thirikari rege korwo ikundigitikira uguo so andu atukomonia tia be responsible jisimamishe gutire kiega kiumaga hega gugatiriri na juge ginya gwe thirikari leke thirikari iko real let us twitaciari na mundu othe we in the parenting akorwe real ati tuthie kuhenanagia tukorwo twi factual ti maundu maria meragwa ngai no figures ici ungithaka na figures ici ando marenda nikira mona aingi ginya mareka online trading tondu matenda maundu macio makwirirwo ti kuria matarutaga wira ciana ici no ni kuria marenda riri mukorwo mwi na maundu maria mena facts no amwira uriroka wira thaa cigana urionaga mbea cigana ungimwira extend ithaa rimwe ne ukwira uliniambia aje ona guku JD yangu inasemaje yes no ruri tu interpreta gatiriri ako challenge ugo interpreta gatiriri na mundu ndai na gitio kuri ni arangathia no akwira si ulisema nafaa kuingia 8 nitoke 9 sasa unaniambia ni extend kwa nini si ungejipanga tondu we ni afagite undu ngirathi gwika okay leke tuingire iratu-ine ciao ithu ni tuhota kuingira nigetha tumateithie ku navigate no rugu arathi gwika ni urarehe kindu kana no guthie kuria guthiaga aingi ao ri kiria kigenagia aingi ao ri tondu ringi mena mathomo na ringi akorwo matiki na mawira ukoraga ingi to thimu makoragwo nacio tu ukora he undu wikaga na thimu iyo ukora nginya ngitugwetha wira ri ni thimu yahuthagira ukora nginya tuwira turia arutaga na thimu tondu twambe tu embrace technology tutike tutire miaka-ini iyo turakoragwo technology haria turi thaa ici ri ti haria turi miaka ya 90s haria twahuragirwo thimu ati ugatumirwo marua ru twitikiria atiriri marua ni maria wandikaga ndaike imwe magakinyira kuria Murang'a ti maria wakoraga anga watuma poster anga maikare anga mieri iri gwetho tumo cukuru-ini yanyu aca ru thaa ici urenda kwaria na mundu wi gicagi ni message oko ni document urenda kuma gicagi scan utumirwo twitikire twi hau nigetha ciana ici twambi gucihe mawira na nigetha twitikire uria mareka tondu aciari ingi na tondu maria marutaga ri mona atari mo magirire ugakora we orokaga wira kuma thaa 2 nginya thaa 10 urenda agakiarokage uguo akwira hapana ni ndiraikara guku nyumba na ndutagire wira guku nyumba ru amuna ni atinda nyumba ari ugakora korta atari undu ekaga na ugikora taru ugika research wega duka nyingi cia online cia Gen Z few ni cia Gen Z ukora ona matiui gutinda ati matiui horo cio wako no irutu enda atia maruto ira physical o maira physical ni matigite arakwira kai machine ya thondeketwo yake ya kuhura nguo ndigutira ngihura nguo arakwira kai machine ya guthambia mugeka ni ndigutira ngihura mugeka ni urehe machine hure mugeka ucio you see na maundu macio marenda ungirora ri yes matiui maundu macio mariri physical it's okay but maundu macio ri vacuum cleaning ri ona kigura vacuum nyumba it's costly ona ni tware haria korwo gutwara handu ka wash ni tondu ni nyona ka wash mena guthambia migeka it costs money na mbeca cire matirenda gucinogera Jose witu mundu arenda sister ebu ni dunge ta utatu no kirega mwethu thiko ici jigua mami etagwo mukuru kinya ndirauragia mami kai mami watigire gutuika moru what has changed tondu thie na my brother second bono to aturihire taki itarakiona ukiriho uyu kawaho ahoire ucio angimuriha angioya mucamio mucamure morano kona thimu nginya kioyaga atia muhure we mathe ni kusumbua tu na sawa na ameanza ndagi kuwera nginya thimu ru na marabatara kureho hakwi muno mabatare kunio wendo tondu okwo ni mwana uri ngi athomina ndari wira ri ta munie wendo muingi muno nigetha umunie atiriri I do care tondu waga kumuonia uguo ri ni murano nake tondu umenye na ru thina urokira haha mwana ucio akua ngoro ni kaundu karia kaga kuwaka tondu moyo no nginya undu waka matiui atia ngai moyo ndireka niki ndirendia na nikio kurehagira oko ni bairu endagia oi no nginya mugurire ndoi atia ngano aye kugura akiwiru ukihuthagira we hapana sister lazima ununue si unatumianga tu kuri ununui tondu atia ngano age kugura oi no ru marabatara riri aciari twambi kuingira twambi kumenya
mwana ũyũ rĩ tondũ rĩu nĩmagĩkũrire rĩ twambi kũingĩra in their world, twambĩrĩrie kũingĩra maũndũ-inĩ macio. Okorwo nĩ wĩra ũcio ũraruta rĩ, support him. Nĩnjugaga atĩrĩrĩ, to nginya okorwo nĩ no gũikia ũraikia, no kũmũnengera ũramũnengera, ta nĩakũrehere kĩrĩa arendia nawe mũgũrĩre. You know, sometimes you're supporting them handũ ha kũmũheaga mbeca every time. Kĩrĩa ũramũnengera mbeca icio ageke rĩ, kota ngĩmũsupport na ũndũ ũcio. I like that. Handũ ha hingo ciothe no kũrwo ũrarũa nake nĩkĩ areka. Nĩ nguo arendia ĩ mwĩre leta nguo nikununulie. Yes. Sirete nguo moja. Wone mbeca icio kũnjĩtagia. Ĩni. Tondũ arakwĩra nĩ kĩrĩa ciari twĩkaga. Urenda ũmũnengere. No rĩu rĩngĩ ũndũ ũrĩa ka ndwenda kũmũsupport. Amũsupport. Akwĩra nĩ endagia thimũ. Tondũ mũgũrĩre gathimũ onokorwo nĩ ka nyũmba mũthenya ũmwe. As a way of supporting na kũmuonia nĩ twĩ hamwe na wĩra ũyũ ũraruta. I'm supporting. Tondũ koraga rĩngĩ gũtirĩ nginya mũndũ wa family ũngĩmũsupport. Hatirĩ mũndũ ũkoragwo hau ũngĩmũsupport. No rĩu ũgakora andũ acio mena nĩkĩo ũkoraga angĩtwo mũcemanio na hau nja no mũmwĩte wa family kuga reke nyambe thiĩ ngari na marafiki jamana marafiki matano. Ni tondũ nĩ amenya atĩrĩrĩ akiuma hau nĩ ekuma na kawĩra nĩ ekuma na gatenda fulani. No rĩu ũgakora ithuĩ ta family rĩ gũtirĩ handũ tũramateithĩrĩria. Tene twambĩrĩrie gũkorwo twĩ mũtũrĩre-inĩ wao. Ũndũ ũrĩa ekaga nĩ ũrĩkũ? Endagia kĩna kana nĩ wĩra arutaga wĩra ũyũ nĩ gũthambia thambagia. Tondũ ũkoraga ndukũ ici rĩ rĩu wĩra wa gũthambia rĩ ũkoraga na we aikaraga nyũmba nĩ enda mũndũ wa gũthambia kũrĩa mũrutaga nĩ amũhũragĩra thimũ no akwĩra nĩ gũthambagia ta mũsupport mũthenya ũmwe ũmwĩre niĩ ndĩrabatara gũthambĩrio nguo ũmũthĩ ũkoraga marabanga maũndũ ũmwĩre niĩ ndĩrenda ũmũthĩ nĩ ngwendaga gũthambĩrio ngari matiũĩga maũndũ macio anga magũtinda atĩ ũtindi ũkĩhura ngari oya aca nĩkĩo ũrakora mawĩra ma online nĩkĩo mathiĩte na mbere ũguo. Oya nĩ ngari yakũrĩra kwaka maguta ĩ no rĩngĩ your brother no hoka ngari maguta na works na maũndũ ta macio no koraga atĩrĩrĩ we akoragwo ndũmenyaga nĩ gwĩkaga na we ndũrĩ wa mũsupport rĩu ũbataraga kũmũri na bathe ngũria atĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga aciarĩte twambe tũkinye hau nĩ wĩra ũrĩkũ ciana citũ ciraruta kana nĩ ithuĩ tũramateania tondũ hatirĩ handũ tũraingĩra mũtũrĩre-inĩ wao ũndũ ũrĩa areka rĩ taingĩra tuone harĩa tũngĩmateithĩrĩria. Good. Na tũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ Maina no atũcokerie point ĩyo wega tuma support na ũrĩa mareka. Akorwo nĩ akwĩra endagia kĩna mwĩre nĩgetha mbeca icio 5,000 ũrenda ũcio nĩ rĩndehere indo icio endagia ngũgũrĩre wo nĩgetha ũmenye gũtirĩ kĩga kiuma hega. Now nĩ maretwo mĩandamano ĩno maretwo maandamano ona ũrakora nĩ ũronire social media magitrend matirera nginya aciari kũrĩa mathiĩ mũciari aratuĩka surprise mwana akoragĩirwo kuna. So how do we handle that? Is it rioting? Is it expression? Niko nanukai kana nĩ kwĩitũrũra kana nĩ kũgeria kuonania rĩrĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ rĩ no tũkĩrutire frustrations which gatagatĩ-inĩ ga icio ithatũ mwĩra rĩ tũkwĩrwo mũthĩ nĩ kwaranĩria wĩna Gen Z ũrarera either korwo hita rĩngĩ ti ciaku mami nĩ ũtigĩirwo nĩ mũirĩtu waku kana korwo hita rĩngĩ nĩ atumia arĩa anene hanini gũkĩra mĩaka yakwa nĩ ũracirĩra hita thaa ici arĩa mena 45 and old maybe no makorwo mena Gen Z. Agĩkorwo ti ũguo nĩ njũ hita rĩngĩ wĩna experience ya Gen Z mũratwarana atĩa mũgeragia kũmunderstand atĩa marenda atĩa we ũkĩigua tondũ na ithuĩ rĩu haha ũmũthĩ tũrageria kũdila mental status yao nĩ atĩa marenda. Nĩ tũgũcoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ tũgathiĩ haraya. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kiboroiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩrũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimone 0716335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Jumamothi na tariki 12 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma. Jesu ndakuire tu gikuo kia hare mutharabaini. Acha Jesu akuire gikuo spiritual. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumwarĩria guka gwake rĩ kwa muhonokia Jesu Kristo. Gukua ti guthika buri, gukua ni gukua ati your spirit is totally disconnected with God. No ithuĩ thĩinĩ wa Kristo tutikuaga. Nĩ Jumamothi ya tariki 12 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Veggies ici cia kawaida ici nĩ iria irugĩtwo na pan fried veggies igekĩrwo kĩndũ gĩtwo soy sauce ni yake ni ya kũheka irio icio karanga urona hau koguo reke njame enjoy ndanetia mai ndena ciugo tiga wone hau agetia supe ndena ciugo ndena atia ahana tani mũndũ wa ciugo nini haya chef irio icio kũrĩ hau nĩ irio njamukie ciothe. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkiria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*287#. Welcome back. Jenzi ni oturariria hwaini na uria tungihota kumurika parenting stars. Tuna Moina Joseph kuma kurego mwana Kirinyaga akoragwo ari child psychologist na niwe turara maundu nake atura tucenjie parenting style atura tugerie kuma understand atura talking approach uria turamarira riu tigo koma kana kuya kiboko ni kumwari twaranirie. So acceptance andu ani andu maetikirite na makamenya ati maundu ti uria twamakuaga na murigo marakua maundu na mugoto warituha makautua ni andu maigaga matha na ti andu still patient na matha twerwo ni andu patient no niko kuringana niko time management kana time orientation marenda maundu mawe mekwatia no rejigwaga investors matwiraga buy back your time nkio marenda andu akumarutira wira embrace technology muciarire wete tutige gukora ciari ciana cithimo ni tugacira no maundu moru mareka tondu hau business online Maina ya ru aciarire katugia atiriri aciari moka ni moka ru muturo-ini wa ciana ciao na makĩambia kũruta wĩra nao rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkũhanĩka rĩ nĩ tũkũhota rĩu kuma guide nĩ ũkũhota kũmwĩra atĩrĩrĩ no nĩ nyonaga atĩrĩrĩ handũ ha kwendagia nguo rĩ kota ngĩendagia thabuni thĩna ũyũ twĩ naguo nĩ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũramonereria gacĩra tondũ moye nĩ mahenagio na nĩ mahenirio ũngĩũria Gen Z wothe akwĩra nyinyi mnakuanga na uongo nyinyi moe ndothe nĩ mahenanagia tondũ moe matũrĩte mahenetio nĩkĩo marauga thirikari nĩ ihenanagia nĩ yamerire ndĩreka ũguo yamerire we mũciari wamwĩrire akĩona ndwahingirie
matiũĩ ajeka karĩ kũmwarĩkanĩra nĩkĩo ũkoraga mwarĩkanĩra rũciũ thaa 5 nĩkĩo ona kwĩna maandamano marĩkanagĩra nĩ thaa 5 nginya kĩroko gokĩra thaa 2 ũkona ta gũtirĩ andũ maraumĩra thaa 5 yakinya ũkorigwo andũ maumako tondũ nĩmoĩ ũrĩa mwarĩkanĩra rĩu reke aciari ũrĩa twarĩkanĩra na ciana citũ to validate juga nĩ kaba handũ akwĩrĩra mũndũ heavens rĩ mwĩrĩre kĩrĩa ũngĩona nĩkĩo ũrakora ta rĩu wamwĩrĩra ngakũnengera 5,000 Saturday oko rĩngĩ yakinya rĩ ndũrĩ na 5,000 rĩu hau nĩho mũroranĩrwo nake mwĩre ngakũhe 500 na nĩgetha akamũra nĩgetha mambie gũtwĩhoka ndĩrenda aciari mambie kwĩhokwo nĩ tũrabatara gũcenjia tondũ tugaga atĩrĩrĩ Wambũi tugaga na gĩthũngũ atĩ every behavior nĩ kona gĩtũmi kĩayo kana nĩ kona meaning na no njugire nĩ kũrĩa hau kabere nĩ ũrĩa twarerirwo na ithuĩ twenda kũrera ciana citũ ũrĩa twarerirwo ithuĩ nĩ weragwo nĩ ũkareherwo baba wanyu akiuma rĩngĩ kana mũciari waku kana athiĩ gwitũ mokaga Thĩka ũkerwo ndathiĩ Thĩka rĩ nĩngakũrehera kĩratũ na agoka Thĩka nĩramĩenda goka nakĩo na agacoka aya matiũĩ ũguo aya moĩ nĩ mwarĩkanĩire koguo maũndũ marĩa twarerirwo rĩu na ithuĩ tũgakopia ũrĩa tuonire tondũ tũrakiuga nĩ gũcopy na paste tũkambi gũpaste ũrĩa tuonirie ũkona no mwĩre no wĩre mwana waku ũrĩa na hatirĩ ũndũ angĩgwĩka tondũ noĩ wacokeria mamu wanyu kana baba wanyu rĩ kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra hwainĩ ũcio rĩ no kĩrarire kũrĩa ũkĩrara rĩu na ithuĩ kaũndũ kau tũgĩgakobia na ciana ici tiũĩ ũguo rĩu ciũĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkanĩire na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhingia tondũ nginya mathĩna maya ũrona maingĩ ciana gũthiĩ bara nĩ ũndũ maũndũ merĩirwo tondũ ko matierĩtwo rĩ nĩ by the way ũngĩaga kũmerĩra ũndũ matikona thĩna o nĩ megwĩtũma na maũndũ-inĩ mao matigũtinda magĩkũgia no rĩu we nĩ wamerire nĩ ũramahe kĩna rĩu nĩ wacoka warega kũmahe rĩu nĩkĩo ũrona makĩreact rĩu koguo niĩ ndĩrenda aciari onokorwo nĩ wahenanagia hanini rĩ tacenjia mũndũ tatiga kũmahenia tatuĩka mũndũ tacenjia rĩu aciari mũkorwo mwĩrire na ciana ciao tũtigiwa nĩ kũ riot tũtigiwa nĩ kũnanuka tũtigiwa nĩ kĩ expression they are expressing nĩ marahota kwĩyaria makuga atĩrĩrĩ niĩ githĩ kaũndũ gaka githĩ twaugire and sorry to say no amenya nĩ maratũ represent mũno tondũ ithuĩ no twende ku express iguo no ũrĩa twabundithirie tũgĩthiĩ youth conference na ũrĩa twatandĩkagwo na model itũ ya 844 ndetĩkĩragia rĩu mwatuĩkaga surprised no you get surprised ũkerwo ayo no ke mandĩkaĩra nĩ marakũria ati mũcema ũguo ugire no amenya nginya mũthigari akĩmũnyita no nginya mũtarĩrie wega ũranyitĩra kĩ nĩ mahĩtia marĩkũ ndeka ũmũtarĩrie wega ti ũkio mũnyitĩte atĩ ũmwĩrĩte twende kwa nini no nginya no ithuĩ andũ arĩa me hau kabere maroĩ atĩrĩrĩ nginya pole afande aya matiũĩ ũguo ta boundary nĩkĩ kĩratũma ũnyite ta boundary nĩ mahĩtia marĩkũ ndeka moĩ right ciao ati arĩa mathomagĩrwo kaũndũ kau ũreciria matathomete rĩ nĩ methomeire okorwo rĩngĩ nĩ mũthigari woka rĩ nĩoĩ right ciake harĩa cikinyĩte arabu ũndũ ũngĩ ũramakia nĩ rĩrĩ do you know matirĩ na bata wa materials ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũramakia yes atĩ ũrĩa ithuĩ ta rĩu nona ithuĩ twĩ millennials me am a millennial ndiũĩ maina wĩ ha ndĩ millennial nani okay yes ithuĩ tuoĩ kĩ nĩ ũgũtigĩrwo kamũgũnda baba wanyu kaburoti mamu wanyu nĩ ũgũtigĩrwo kĩna you know na inheritance ya sheri do you know ũrĩa thomete it's not bothering them it's not atĩ nginya atĩ matirĩ tindio kĩmũranga mwĩna apartment cigana ngawe na mbeca cigana nĩ ũrĩa marenda they are living today matina bata na future it is today ti mwĩragia anga nyũmba ĩno ndamĩrĩkia anga ngoroba 5 anga nĩngaikara wega ũmũthĩ angĩkorwo ndĩraranda tiga kũnjĩra ũhoro wa ngoroba 5 ta nĩ nyambe ndĩ kiu ndĩrenda pizza ũmũthĩ tiga kũnjĩra atĩ save nĩgetha njake nĩ ũmũthĩ tiga kũnjĩra atĩ anga atĩ njikare nyũmba nĩkĩo ũramũkora arathiĩ agakombora BNB ĩna indo ciothe ndaratinda agĩ-struggle ndaratinda ũkĩmwĩra atĩ hĩru aramĩendenda ũgũre gacaũ sijui kaoke anga ng'ombe niĩ nĩ iria ndĩrenda niĩ maũndũ macio mangĩ ndiramabatara rĩu ciana ici nĩho aciari mataranyita atĩ maũndũ macio rĩ meciragia atĩ nĩ more important kũrĩ o rĩ ciana ici tiĩ na importance na cirenda maikare ũmũthĩ they are living today arabu matiretigĩra gũkua that's another point yes no mararega gwĩtigĩra gũkua nĩkĩ they are in the today
riu gikuo ni kia ngorai ni ndirati ni hatiri no kindu ndirati marutite ku you know hizo guts zimetoka wapi? Ni riri ona gikuyu tiekire kuma riu tukierie sheng hizo guts zao zinatoka wapi like mekite atiriri kaingĩ nĩ mara express kĩndũ gĩtagwo frustration. Ũngĩona mũndũ nginya ũreririe gũkua rĩ nĩ mũndũ frustrated tondũ rĩngĩ nĩ akoretwo express gũtirĩ mũndũ ũramũ understand rĩu nĩ aruzĩte hope tondũ rĩu nĩkĩo nĩ rĩu death is final. No ũmenye andũ aya rĩ kaingĩ ũngĩona mũndũ nginya ũtarĩtigĩra gũkua nĩ mũndũ ũkoretwo offended, na njiga offense ĩkorwo na process. Ũkona mũndũ nĩ atuĩka offended rĩ tondũ ũmenye mũndũ ambaga gũtuĩka offended nĩ tondũ ũngĩrumwo nĩ mũndũ watuĩka offended rĩ ũthiaga kĩndũ gĩtagwo marakara anga ũkambikora marakara macio kona nĩ mara react rĩu kaingĩ after marakara macio rĩ kwĩ andũ mathiaga stage twĩtaga revenge ũkona nĩ enda na niĩ nĩ mekũnyona na ningĩ ndũnjĩkire ona nĩ tũkuonana tũgũtũngana bara rĩu after hau rĩ rĩu nĩ hokaga rĩu mũndũ ũcio tondũ nĩ arona rĩu nĩ ka revenge rĩ nĩ kĩkĩ aretigĩra death. What more do I have to lose? Yes, niki ndra lose tondu ruo na ingĩgĩkua rĩ umenye ndatu mũndũ nĩ offended rĩa mbere kigeria ku express ndaranyita ũrĩa ndĩrauga na marakara tondu nĩ mũrona marakara akeria gũtirĩ mũndũ ũramũnyita rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ nĩ gĩkĩ gĩkono gĩkuũ kĩu and they are not fearing no rĩu death nĩ twakoragwo tũgĩfia death mũno kona matiretigĩra gĩkuũ tondũ marona what do I have to lose ũyũ ta mũciari ũkĩrĩra rĩ odai na kĩndũ gĩa kũruzi no kĩndũ kĩmwe kĩrangania na Gen Z nĩ ma acknowledge their mental well-being. Aingĩ nĩ mathiaga nginya nĩ mathiaga counseling services nĩ mekũhota gũthiĩ na hote ku express ndangĩrwara matikoragwo atĩ no arware atĩ atindie mũrwaru aca nĩ agũthiĩ nasi kĩrĩa services ya okorwo nĩ counselor kana whatever na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ me high tech ukimutaririe kaundu ni tuthiaga rimwe tukiaria nawe ndugecie no muhenie nikio ndirareciari undu wa mbere gikuhenagia ciana ici uramutaririe kaundu ugeciria ethimu-ini ni ararora kaundu karia amwira ka niguo uramwira ehe kuma ha guthie tauni ni kilomita 20 ararora mamu ndiraka ni kilomita 15 mutiatire mukigia tondu mendaga maundu actualities. Yes. Actualities. Where riu university ni guthomeka and 20 years to come mundu gitwa maina Jose Itore tugukorwo na ruciaro ririku matirenda kuhikania matirenda pregnancy matirenda teso kiria mekite ri no tugire ringi Vision 2050 tugikona na ruciaro runene tondu kiria mareka ri matirenda maundu macio ma commit muno matirenda ma responsibility so agikorwo tha ici twikidronire twi 58 point around 4. Yes. No, actually 57, let's say close to 58, eh? 58. Okay, approximately on the higher side 60m. Uguo ni kuga tugithiaga miaka 20 iroka tugakorwo tuhukite. Kiria megwika ri ciana ni mekugia ni maragia ciana no aingi ao ndugeciria ni megwikara hau ati marerake mwana. In fact kaundu kanjiririe nowadays kaureri wa Gen Z wakora ni mwagia mwana ndugeciria atĩ mutigaga we Saturday we muthuri ati ugathie ni agatiga mwana ndarenda kumenya kana na mweri umwe mucoke hwaini muriere matio ati anga ati wira wa mutumia ati matio maundu macio riu mwana ni witu nawe no murore ona no ndimurore ti ati we ati to ni mwagia mwana ati we ugathia Saturday wathie ndunda kamarathire Beijing ni mugathie muriere mugatiga mwana mugacoka murieri riu urakora atiri ni undu woguo ri ndirona no maragia ciana no cirathii cikigiago kiria mareka matirakorwo na those riu no mea wero turathie turieri okorwo niwe muthuri ri wakiona riu reke ngekindiri tuikaraga haha hwaini ugakora riu ciana itigũkĩingĩha mũno ni ukora ringi population itigũkĩgĩa ciana nyingĩ mũno no marathie na mbere na guciarana na no megũthie na mbere na gũkĩgĩa ciana kiria megwika matirĩkoragwo na maundu macio ma ciana nyingĩ marabatara okorwo ni mwana umwe kana twana twĩrĩ at most ciana igĩ no kaingĩ marenda kana kamwe tondu kau akarera to ndenda kuona nginya gagika enda twana twaneneha enda kana kanenehe na aingĩ nginya no mareka kaundu kangĩ twĩtaga tondu aingĩ matirenda kũgĩa ciana kwĩ
kwĩ andũ ingĩ maragĩka kĩndũ gĩtagwo adoption no mararera ciana kũ kĩrĩa marangenia rĩ no matimenete responsibilities mũno cia mwana ũrĩa endete mwana nĩ endete ciana na nĩ ararera ciana no kĩrĩa mareka matienda maũndũ macio ma kũmatinda mamohete atĩ ũrĩa tuoĩ atĩ wĩra wa mũtumia atĩ nĩ atindaga hau akĩrera ciana mĩaka yothe atĩ atũre hau kuma mwaka wa mbere nginya mwana wa mũico nĩ mũgatũnganaga hwainĩ we nĩ Saturday nĩ twamenyanie na nĩ tũthiaga handũ kũnyua gacai hwainĩ ndũkambi kũnjĩra atĩ ndũrage mwana toka tũtige mwana harĩa tũramũtiga twambate rĩu hau niho mareka atĩ hau niho tũgũbatara tũmenye tũtaciari tũhote kũma guide ũbatarie kuonania bata wa ũreri na bata wa gũikara na mwana ũcio nĩgetha ciana ici nginya cirarerwo rĩ tondũ thĩna ona ti Gen Z thaa ici nĩ ciana ici generation ĩno ĩrarehwo nĩ Gen Z rĩu tondũ ũyũ nĩ ĩgakorwo rĩu rĩ nĩ ĩgagĩkorwo ĩna gathĩna tondũ nona rĩu nginya aciari matirĩ ho rĩu ĩgakorwo generation nĩ ĩkĩhuana atĩa rĩu hau niho tũrabatara tũtaciari twambie kũma guide wega na twambie kũma validate twambie kũvalidate their feelings twambie kũmonithia we do care we are there for you na ithuĩ nĩ tũmwĩciragia gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe na tũmonie wendo ciana icio nĩ ciratwĩra inyuĩ nĩ inyuĩ mũthũkĩtie ona ũngĩthikĩria makiuga inyuĩ nĩ mũthũkĩtie bũrũri nĩ nĩkĩ makuonithia tondũ you don't care about them tondũ magĩkwĩra nĩ wathũkĩtie rĩ mara express atĩa we rĩ ndũnjĩciragia tondũ korwo nĩ ũnjĩciragia rĩ nĩ ũngĩramenya kaũndũ karĩa ndĩragerera koguo nĩ twambe tũmonie a lot of care cause ithuĩ no thio ciari a ciana ici tũhe namba nĩ tondũ wa aciari ũmũthĩ tũgwĩtĩkirie tu na nĩ njũĩ nginya nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa aciari aingĩ marastruggle na ciana they into drugs they into so much gayism lesbianism maũndũ maingĩ aciari nginya makinyire handũ ti atĩ ndanarera wega na mũciari ũmũthĩ ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ndũrerete ũru you did all you can congratulations ũrekire wega mũno nĩ ũrathomithirie mwana nĩ ũrekire na ndũkanaticwo nĩ mũndũ atĩ akwĩra nĩ harĩ mũndũ wĩ manyuo ya ũreri ciana ona no ũcirere wega ũcirere kanitha-inĩ but ũgakora mwana you know tũngiuga atĩa ũrĩa Psalms 127 yugaga tiga nyũmba ĩno yakirwo nĩ Jehova arangĩri maraga mehoge kabisa koguo na tiga ciana citũrereirwo nĩ mwathani ona tũkĩrera tũtihota ta mwathani nĩ Ngai ũrabatara tũbatara Ngai mũingĩ mũno tũhe namba yakwa nĩ 0722 30 44 93 0722 304493 yes thengio karibu sana asanti tũgũtigĩra hau mwĩroreri ũtatiga ndakora nĩ ngwĩraga maingĩ na ciana ici citũ Gen Z tũrwo tũmende tũma understand atĩ akorwo nĩ biacara ĩrĩa marutaga makũhoya mbeca ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrona ũndũ ũcio wĩkaga ta njĩkĩra ũkĩndeliva rĩ ngakũrĩha nĩgetha ũmenye atĩ mbeca ũrona nacio nĩ ciĩkaga atĩa nĩ ciĩthagwo na thithino na mũndũ arĩaga thithino yake nĩguo twerirwo ndamu rĩrĩa tũhĩtĩirie twerirwo tũrĩrĩaga thithino itũ bye bye ũgima mwega wa mwĩrĩ ona wa meciria ma ciana citũ nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho kwaheri Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 100 rĩa 75 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 100 rĩa 95. Gwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari town na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ no yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Marita njĩtagwo Daniel Karanu na ndĩna mĩaka 13. Njĩtagwo Nancy Muthoni, nĩ nyina wa Dan Karanu. Ũngĩkona mwana waku ena cukari geria kũmũnyita ta mwana waku, ndũkamũrekererie kana ndũkamũmene. Muonie mwĩ hamwe, ũũ no ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũthiraga. Nĩngũcokia ithenya rĩngĩ gwĩ thibitarĩ wĩtagwo DMI nĩ ũndũ wa kũrũgama nani. Tondũ mahinda marĩa tũtamenyete kwĩna DMI nĩ twahũthagĩra mbia nyingĩ tũgĩthiĩ kũgũra ndawa icio. Ũguo no ndũgame ithenya gũcokeria DMI ngatho mũno biũ, andũ mere marũgame na ithuĩ na ũguo marũgamĩte na andũ othe. Tondũ ti andũ aingĩ mahotaga kũrũgama na andũ, no DMI nĩ rũgamĩte na ithuĩ biũ. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Citizen Digital DMI Diabetes Walk mũthenya wa Jumamothi tarĩki 12 mweri ũyũ kũrĩa Carnival Gardens kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithie mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa diabetes na tũcokanĩrĩrie mbeca cia kũrũmbũiya ciana iria ikoragwo na mũrimũ